Gikundi kia aikari ya gicigo kia obunge kia Fafi kaũntĩ-inĩ ya Garrisa marũrũnganĩte nginya wabici iria itabaragĩra mibango ya ũthii wa na mbere iria igairwo kĩgĩna nĩ bengi ya thĩ nĩguo kũnyitĩrĩra matũra marĩa mahete ũikaro wethari ngũĩ kuma mabũrũri tũrigainie. Aikari a Fafi marauga tabarĩra cia bengi ya thĩ gĩcigo-inĩ kĩao kia ũmbunge nĩ irũgamĩte na rĩu marenda ũtongoria wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra icio cenjio, makiuga kũrĩ na ungumania, mũthutũkanio wa matũra hamwe na rũrĩra. Aikari rĩu marenda mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ici acagũrwo kuma nja wa kaũntĩ ya Garrisa. Watu wa Fafi wanaomba kama itawezekana World Bank wafanye mabadiliko ya uongozi kwanza, ambayo we even demand, tunaomba ya kwamba we have even lost the trust of local leaders. We are demanding somebody from outside our county to come and lead that particular project in Fafi. Hii faida imeletwa na World Bank kuhusisha na kupata watu wa Fafi wote kupata mapato, lakini hatupati. We are concerned, sisi tunalilia kwa World Bank ya kwamba shida zetu iwe timishwe na tusikizwe na tuambue the way forward. Oho arũrũngania ya marenda tabarĩra cia ũthii wa na mbere irũgamio nginya ũthuthuria wa kĩmathabu wĩkwo gũkũrana nĩ mbeca cigana ihũthĩkĩte na kana nĩ iratwarana na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Tunataka ya kwamba kila kitu ambaye inaendelea saa hii, kwa vile tumakosa ama kwa vile sisi tumakosa imani na hiyo ofisi, hiyo kazi yote ambayo inaendelea saa hii isimamishwe. Ikisimamishwa ndio tunaweza kukaa kwa kiti tuweze kuongea. Kama kitu itaendelea na sisi tutagoma bure hapa, nafikiri World Bank pia hiyo pesa itakuwa misprioritized, hiyo pesa ambayo itaenda kwa mfuko ya watu. The concern, the county commissioner should intervene, the MP of the area should intervene, the MCV of the area also should intervene, and all the administrative matter, and we want peace. Aikari ya Fafi mateterithĩtie na nginya arĩa marutaga wĩra wa gũcokanĩrĩria matũra matiganĩte marũgamio, makiuga matikoretwo magĩkinyia mateta ma wabici-inĩ nene hamwe na kũnyitanĩra na arĩa mahetwo wĩra wa gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkungia aikari wa Ram. In any project that's supposed to undertake in the constituency, it's supposed to have community participation. Now, there were community mobilizers that have been working before. Their term has ended. It is supposed to go back to the community to make changes. Arũrũngani makinyĩtie mateta mao kũrĩ wabici-inĩ cia commissioner wa Garrisa makĩenda ũtongoria wa matũra hamwe na ũtongoria wa kĩũteti kaũntĩ-inĩ ya Garrisa ũingĩrĩre ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho. Ona gũkĩhana ũguo ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Fafi ugĩtwo ũteti nĩguo ũracogera ndũgamano iria irĩ kuo kuona tabarĩra cia bengi ya thĩ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Dadaab na Wajir hamwe na kaũntĩ-inĩ ya Turkana no irathiĩ na mbere gũtarĩ kĩhĩngĩca. Andũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.